Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa June. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio: ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ciothe iraria ũhoro wa marakara na mathũgũta ma mũingĩ. Mũingĩ nĩ ũkoretwo wĩna marakara nĩ ũndũ wa njũragano na gĩkuũ kĩa mũndũ wĩtagwo Albert Ojwang. Ũyũ nĩ ũrĩa wacokire kũnyitwo kuma kwao Homa Bay agĩcoka kũrehwo Nairobi. O mũthenya ũcio anyitirwo noguo acokire kũragwo. Maũndũ maya nĩ marakarĩtie mũingĩ mũno, na maũndũ maya mareyonania mũthenya wa ira, tondũ kũratindire nditimũrano na mũingĩ ũracoka kumũrũrũka barabara-inĩ kũrĩa kũrarĩ na mbara, na maũndũ maya mothe ona makahana kamangĩhumbĩra mũthenya o wa bata wa mũthenya wa ira wa ũthomi wa budget. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga "Fury against Langat", na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria na ĩkahũra mbica nyingĩ mũno cia maũndũ ũrĩa marahanaga gũkũ Nairobi gatagatĩ. Ngathĩti ya Daily Nation nayo noguo ĩrauga ũhoro wa mathũgũta maya ma mũingĩ, Ojwang death fury. Kũratirie nditimũrano mũthenya wa ira, andũ maroigaga ona bajeti ndĩrabatiĩ gũkorwo ĩgĩthomwo, andũ mambe marore maũndũ maya megiĩ ihoto. Maũndũ maya ma njũragano cia mũingĩ nĩ maũndũ makoretwo magĩkinyia andũ handũ heho, na andũ nĩ marakinya handũ makoiga ciigana nĩ ciigana, tondũ o mũthenya gũkĩire no ũraigua borithi kana hihi honge ingĩ cia gĩthirikari nĩ cieka maũndũ ta maya. Maũndũ ma extrajudicial killings makongerereka na njĩra nene mũno. Ngathĩti ya People Daily, no ngathĩti ĩyo ĩrenda kũmũrĩka maũndũ megiĩ budget ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira, na ngathĩti ĩno ĩkĩrikĩria ndeto ĩno ĩkoiga "It's a begging spree". Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa budget ĩrĩa ĩrathomirwo, na warora wega nĩ ũrona atĩ maũndũ megiĩ ngombo cia kĩbũrũri, maũndũ maya no megũgĩthiĩ na mbere. Ũririkane ngombo cia kĩbũrũri rĩu irorete gũkorwo igĩkinya ciringi tiririoni 12, no bado no tũgũthiĩ na mbere na gũkomba, tondũ ona mathirĩ magĩthiaga na mbere na kũingĩha, tũrathiĩ na mbere na kuongerera budget. Kuongerera budget nĩ kuga tũrathiĩ na mbere na kuongerera mahũthĩro ma kĩmbeca ma gĩthirikari, na nĩ mbeca tũrabangĩra tũtarĩ nacio. Gũtarĩ na mbeca nĩ kuga atĩ no gĩkombire. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe. Kenya nĩ ũtuĩkĩte bũrũri wa ngombo, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtuĩka bũrũri wa njera rũhĩ, tondũ tũrathiĩ na mbere na gũthoma budget ya mbeca tũtarĩ nacio, mbeca cia kĩaga, no tũgĩthire thoko-inĩ ya ngombo. Na thĩna haha nĩ atĩ ngombo nyingĩ igũkorwo igĩkombwo domestically kana igũkorwo igĩkombwo gũkũ bũrũri-inĩ, kuga we mũhũri wa biacara wathiĩ bengi ũrathiĩ gũcindana na thirikari. Maũndũ macio makaritũha mũno. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Mathũgũta ma mũingĩ nĩ mareyonanirie o rĩngĩ mũthenya wa ira, andũ makiumũrũka barabara-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano ya Albert Ojwang. Andũ kũratuĩka ona kũrĩ ũguo nĩ marageragia kuga atĩ mena thayũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ makoretwo makĩgweta, nĩ maroigaga mareka maandamano ma thayũ, no ririkane ciugo ici cia atĩ nĩ maandamano ma thayũ no ciagwetagwo hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z ma mwaka mũhĩtũku. No macũngĩrĩro nĩ andũ 20 arĩa macokire kuonio, na aingĩ marĩ mbeũ njĩthĩ arĩa macokire kuonio ruo, aingĩ nĩ macokire kũragwo, na thutha-inĩ angĩ no macokire gũcemwo makanyitwo mĩgwate, na angĩ magacoka kũng'eo mũingĩ-inĩ kana mũingĩ o rĩngĩ. Ũyũ mũingĩ ũrarĩ mumo nĩ maraitĩkĩte barabara-inĩ na maraigaga no nginya DIG Eliud Lang'at atige wĩra biũ, nĩ tondũ wa gũgĩkorwo agĩkuruhanio na njũragano ĩno ya Ojwang. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa bata wa gũthomwo kwa budget, na ũhoro wa budget nĩ toraikĩtio kũraya mũno. Ona andũ nĩ maraigaga ndeto ĩno ya njũragano cia borithi nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na makoiga gũkĩrĩ ũguo na maũndũ ma budget mabatiĩ gũkorwo magĩtĩrĩrio. Arũrũngani maroigaga atĩ ũthomi wa budget wambe ũtĩrĩrĩrio nginyagia kĩhoto gĩkĩ kĩa njũragano cia mũingĩ, na mũno kĩhoto gĩkĩ kĩa njũragano ĩno ya Ojwang, kĩambe gũtuĩka nĩ kĩamba gũkinyĩrwo. Maandamano-inĩ maya nĩ kũrarĩ na andũ karũndũ arĩa maragĩire nguraro na borithi nĩ maraikĩtie ndenda rĩa tear gas, na kũngĩ nĩ kũracokire kũiguĩka rithathi ikĩrĩra, kuoguo rithathi nĩ irahũrĩtwo nĩ honge ici cia borithi. Maya mothe nĩ maũndũ maracoketie meciria ndeto-inĩ ya kĩeha na ndeto ya ruo ya mwaka mũthiru, hĩndĩ ĩrĩa kwena maandamano ma Finance Bill, kũrĩa magana ma andũ, andũ aingĩ marĩ andũ ethĩ, macokire kuonera ruo. O toguo ndagweta, aingĩ nĩ macokire kũragwo mũthenya wa iro waira. Indo nĩ irathũkangirio na ngari igĩrĩ nacio nĩ iracokire gũcinwo. Youth na wanaharakati makiuga atĩ uhuru wa andũ kwĩyaria wĩ gatiba-inĩ na nĩ matigwĩtĩkĩra gũkirio. Maroigaga uhuru ũyũ wa andũ kwĩyaria no nginya ũkorwo ũkĩgitĩrwo. No kũrĩa kana kĩrĩa kĩng'ũrĩkĩtie mũingĩ mũno nĩ njũragano ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Ici nĩ njũragano ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũingĩha. Mũndũ ũmwe nĩ aroigaga atĩ ona mũthenya wa ira ikundi cia borithi oragani nĩ irareketio, na ici nĩ ikundi irareketio itarĩ na uniform, na aroigaga ici nĩ borithi ireketio nĩgetha ithiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya ma ngero ya njũragano. Youth rĩu makoiga megwĩka maandamano nginyagia hĩndĩ ĩrĩa DIG Langat Arĩcoka kũrutũrũrwo nĩgetha oime wabici-inĩ, na makoiga gũtirĩ ũthuthuria ũngĩgĩkorwo nĩ ũgwĩkĩka. Mũndũ ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa borithi athiĩte na mbere na gũkorwo arĩ o wabici-inĩ. Mwanake ũngĩ nake nĩ aroigaga atĩ megũthiĩ na mbere na kwandamana, tondũ maandamano noruo rũthiomi tu rũrĩa President William Ruto aiguaga, atĩ gũtirĩ rũthiomi rũngĩhotaga kũigua, aiguaga rũthiomi rwa andũ kumũrũrũka mena mathũgũta barabara-inĩ hĩndĩ ya maandamano, hĩndĩ ya icanjama ici ciothe. Ahũri a biacara nĩ marahingĩte biacara ciao ihenya ihenya nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hathara. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya, aingĩ nĩ matũngagio hathara tondũ indo ciao nĩ icokaga gũtuĩka nĩ ciaiywo. Kũrĩa mũno kũrarĩ gũthũku nĩ Moi Avenue, Tom Mboya Street, o ũndũ ũmwe na Kimathi Street. Kũu guothe kũratindire mbĩtĩka, kũratindire mbara, na borithi maratindire mbara na mumo ĩrĩa ya kũhanyũrana, na borithi nĩ maronekaga mararĩ na ciagago atĩ mumo ũyũ nĩ ũngĩrecirĩtie no ũthiĩ nja wa mbunge kũrĩa kũrathomagĩrwo budget. Koguo borithi nĩ marageragia kũriĩra maũndũ maya matigakinye kũrĩa nja wa budget, kũrĩa nja wa mbunge. Na City Hall way, ngathĩti ĩno roiga nĩ kũrarĩ na ũthũkangia wa indo, mabati me hau nĩ maracokire kũiywo, na barabara-inĩ imwe kũratuĩka manyũngũ ma mahũa maratungumanio barabara gatagatĩ, na kũngĩ no kũracokire kuoneka maũndũ maya ma ũici wa indo ihinda-inĩ rĩu. IPOA rĩu kũratuĩka nĩ ĩgũkorwo ĩgĩta Lang'at nĩgetha acokie ciũria ciĩgiĩ kũragwo kwa Ojwang. No rĩu ndeto nĩ irũmbũka atĩ DCI ona matirĩ marambĩrĩria ũthuthuria wao. Nĩ ũkũririkana ũrĩa mahanyũkirie maũndũ hĩndĩ ĩrĩa MP wĩtagwo Ng'ondo Were oragirwo. Maũndũ maya nĩ mateng'eririo, tũkĩrwo nginya andũ arĩa makuruhanagio na maũndũ ma njũragano nĩ manyitwo, ona angĩ tũkĩrwo atĩ manyitwo makĩgeria kũũra moime bũrũri-inĩ wa Kenya, manyitirwo mĩhaka-inĩ. No rĩu nĩ kũroimbũka atĩ DCI ona ũthuthuria ũyũ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang matirĩ marambĩrĩria. No chairman wa IPOA etagwo Ahmed Isaac Hassan nĩ aroiga atĩ tayarĩ o nĩ marĩkĩtie kũhũnga ekũĩrwo 23 mahũri. Lang'at nĩwe warĩ na mateta atĩ nĩ arathũkĩrio rĩtwa nĩ Ojwang na ndeto ya gwĩkĩra kana kũgathĩkwo ndũmĩrĩri ĩrĩa oigaga nĩ ya maheni nenda-inĩ cia X, na nĩkĩo Ojwang acokire gũtuĩka nĩ agĩrwo nginyagia kwao mũciĩ nĩ borithi nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ mateta marĩa mambĩkĩtwo nĩ Lang'at. Hassan no aroiga nĩ kũroneka wega atĩ borithi nĩ marageragia mũno kũhithĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ, kana tuge njũragano ĩno, na rĩu ona gũkoimbũka atĩ hard disk cia CCTV kũrĩa borithi ya Central nĩ ciarutirwo na igĩcoka igĩkwo formatting na igĩkĩrwo ingĩ njerũ, nĩgetha ũhoro wa ũira wothe ũrĩa warogotetwo nĩ kamera icio cia CCTV ũcoke gũtuĩka nĩ wateanĩrio. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania mũbango warĩ ho mũbange wega biũ, atĩ ĩno nĩ njũragano yendaga gũtigĩrĩrwo atĩ ndĩkũmenyekana na maũndũ mothe nĩ mahithwo. Ona system ya CCTV wabici-inĩ ya OCS gũkũ borithi ya Central onayo no ĩroneka nĩ yathogetwo na power cable ciothe igacoka gũcomoranio. Ũthuthuria wa postmortem nĩ wonanĩtie atĩ Ojwang ahũrĩtwo na kĩndũ ta cuma mũtwe, ahũrĩtwo nginyagia mũtwe ũkahondera, na agacoka agatigwo na mwĩrĩ wake wothe wĩna nguraro nyingĩ mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maũndũ marĩa borithi moigĩte atĩ nĩ kwĩgũthithia egũthithĩtie mũtwe erĩ thero nginya agakua, maũndũ macio makoneka nĩ ma maheni. Ndeto ingĩ rĩu nacio nĩ iroiga atĩ Ojwang akinyĩtio borithi ĩno ya Central arĩ o sawa, no nĩ kũratuĩka atĩ mathaa macio ma ũtukũ nĩ acokire kũrutwo thero yake, kana akĩrutwo borithi ĩno ya Central na arutirwo ohetwo maitho, na atĩ nĩ acokire gũtwarwo nginya GSU headquarters. Abithaa atano arĩa mamũnyitĩte, arĩa mamũgĩrĩte nginyagia kũrĩa kwao Homa Bay, kũratuĩka nĩo macokete gũthiĩ nake makĩmũneana kũrĩ abithaa na rũhonge rwa GSU. Abithaa ya GSU nĩo kũratuĩka atĩ nĩ marĩ hamwe na abithaa ũmwe mũnene mũno wa rũhonge rwa borithi, na atĩ maneo Ojwang mathire nake nginya kũrĩa wabici cia DCI kũrĩa headquarters, no matiaikarire kũu mũno, nĩ macokire ningĩ makiuma na Ojwang magĩthiĩ nake handũ keheri-inĩ. Haha nĩho acokire gũtwarwo keheri-inĩ na agĩcoka kũhũrwo mbara ya kĩũrago. Ojwang agĩcokio borithi ya Central arĩ mũndũ hana ta mũndũ mũthiru, tondũ ona riboti nĩ ciugaga atĩ mũnene wa Central Police nĩ oigĩte ndegũkorwo akĩmwamũkĩra thero tondũ mũndũ ũyũ arĩ mũru mũno, na nĩ oigĩte mũndũ ũyũ abatiĩ gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ. Oho nĩ gũtuĩkaga atĩ he order yokire ya kuga Ojwang one mũndũ mũru ũũ, mũndũ ahũrĩtwo akahana tarĩ mũndũ mũthiru, nĩ kwarutirwo order atĩ nĩgetha akorwo akĩamũkĩrwo kana aikio thero ya Central, na haha nĩho hacokire gũtuĩka atĩ nĩ athire agĩthiĩ agĩteanio thero kũrĩa acokire gũtiganio. Riboti ingĩ nĩ ikoretwo ikiuga atĩ ona akĩrehwo Central, ũyũ nĩ mũndũ wahanaga ta atareigua na nĩ ta arĩ mũndũ warĩkĩirio tayarĩ. Thutha ũcio nĩguo acokire kuoywo agĩtwarwo Mbagathi Hospital, no Mbagathi Hospital mamũrorire rita rĩmwe makiuga mũndũ ũyũ ndarĩ ho, na gũgacoka gũkoneka kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kũmũhanyũkia kũrĩa Mbagathi kĩarĩ kĩũndũ gĩa gwĩkwo nĩgetha ndeto icoke gũtuĩka nĩ ciahithanio. Tũgĩtigana na icio cia Ojwang na tũgĩthiĩ ona ndeto ingĩ cia njũragano. Postmortem ya andũ erĩ arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Rift Valley na magĩcoka kuonekana marĩ orage nĩ yonanĩtie atĩ andũ aya nĩ manyamarĩtio ũru mũno, na mekĩtwo maũndũ ta marĩa Ojwang ekĩtwo, na aya manyamarĩtio ĩrĩtagwo torture magacoka gũkua gĩkuũ kĩroneka onakĩo kĩarĩ gĩkuũ kĩa ruo mũno. Ona aya kũratuĩka nĩ kuonagwo atĩ magereirio ngero ĩno nĩ abithaa arĩa monekaga wega nĩ abithaa a kuma rũhonge-inĩ rwa borithi. Mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ, ũmwe etagwo Simon Yego na Collins Kipyatich, yakorirwo ĩtetwo kũrĩa Rongai mwena wa wa Naikuru yarogotirwo Juni 1 na mĩĩrĩ ĩno yacokire kũrogotwo ĩtinangĩtio ũru mũno. Kipyatich gũkoneka ambire gũtũngio mbara nditũ biũ na agĩcoka agĩitwo nginya agĩkua. Na nĩ aroneka ena nguraro ndikĩru mũtwe, nĩ ta mũtwe ahũrĩtwo na cuma nginya mũtwe ũkahondera. No aroneka ena nguraro ngingo, matũ ũndũ ũmwe na gĩthũri. Oho moko make nĩ marĩ matinie haha rũhĩ-inĩ, haha mũndũ ekagĩra thaa, moko makarengwo, kwoguo hĩ cierĩ ikagwa thĩ. Ahũrĩtwo nginya thakame ĩkamatĩra mwĩrĩ-inĩ wake na agĩcoka agĩitwo na kĩndũ ta rũrigi kana hihi ta kĩndũ ta waya, na aitĩtwo nginya ngingo ĩkoneka wega ũrĩa rũrigi kana waya ĩyo yakĩgucĩrĩirio. Yego nake moko make nĩ matinĩtio o ũguo ndoiga. Haha thaa yohagĩrwo moko magatinio makagwa thĩ. Nĩ ta andũ aya moyagwo moko mohetwo na kĩndũ ta rũrigi kana bengũ, magacoka makaigĩrĩrwo handũ, moko makarengwo na banga kana ta ithanwa makagwa thĩ. Hĩ icio ciothe igacoka ikagwa thĩ. Yego nake noguo ekĩtwo. Na ngathĩti ĩno raiga onake nĩ ahũrĩtwo mũtwe na cuma nginya mũtwe ũkahondera. Na kũratuĩka athuthurio nĩ aronekanire ena nguraro ndikĩru gĩthũri, nĩ aronekanire na nguraro ingĩ ndikĩru mũgongo na magũrũ make nĩ marahũrĩtwo na njĩra nene mũno. Mũthuthuria wa postmortem nĩ aroigĩte atĩ andũ aya nĩ mahahamĩtwo ihinda iraya mangĩgacoka gũtuĩka nĩ makua, na andũ aya nĩ mekĩrĩtwo ruo, rũgekĩrwo ruo rũnene biũ nginya kanua gakahũgũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanagia aya nĩ andũ magereirio ruo rũnene mũno. Yego ekwo maya mothe, we ndacokire gũitwo na rũrigi nĩ kĩndũ ta mũnyore, oirwo agĩkĩrwo mũtwe nĩgetha aremwo nĩ kũhuhia. Gĩkĩ nĩkĩo gĩacokire kũmũraga thutha wa kũgererio ruo ruo rũrũ ruothe ndagweta. Ekĩririo kĩndũ ta mũnyore ĩkĩmũhumbĩrania maniũrũ. Yego na Kipyatich manyitirwo mĩgwate kana manyitirwo mĩgwate kũndũ gwĩtagwo Tot kũrĩa Elgeyo Marakwet, na manyitirwo mweri 30 mweri wa gatano. Mekwo maũndũ macio mothe nĩ macokire magĩthiĩ magateanio kũndũ gwĩtagwo Kipyangare, na magũrũ mao hĩndĩ ĩyo mateanĩtio makorirwo no mohetwo na mĩkwa o ũrĩa mohetwo magũrũ. Magĩkwo maũndũ macio mothe magũrũ matiohoranĩtio. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũthuthuria ũyũ wa postmortem nĩ ũndũ ũronania andũ mekĩtwo mĩnyamarĩko na andũ magereirio ruo rũnene mũno mangĩgoka kũragwo ihinda-inĩ o rĩu. Famĩlĩ ĩrĩ kũrĩa mwena wa Tiatĩru nĩ ĩroiga nĩ ĩgũthitanga Inspector General wa borithi. Nĩ ĩroiga atĩ mũndũ wao nĩ agĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ borithi. Mũndũ ũyũ etagwo Aperit Legit, nĩ mũhũri wa biacara. Anyitirwo mĩgwate nĩ borithi kĩndũ ta thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũrĩ Juni 9. Borithi nĩ kũratuĩka atĩ mamũnyita nĩ macokire kũmwĩkĩra ngari, na ngari ĩrĩa mamwĩkĩrire ndĩarĩ na namba, na agĩcoka gũtuĩka nĩ athio nake. Andũ nĩ mageretie kũmũthara tondũ ũyũ nĩ mũndũ wakiugagĩrĩria, no borithi aya arĩa maroneka wega nĩ obithaa borithi marutire mĩcinga makĩrathũkia rĩera-inĩ, andũ magĩgĩcoka gwĩthara na athio nake. Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana. Na famĩlĩ ĩno ĩroiga rĩu yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ igoti-inĩ kuga mũndũ wao akĩrutwo arĩ muoyo kana akĩrĩ o mũkuo. Tũrĩ o hau, tutikariganĩrwo atĩ budget nĩ ĩrathomirwo mũthenya wa ira. Budget-inĩ ĩno sector cia ũgima wa mwĩrĩ na sector ya gĩthomo, ici nĩ sector cia bata mũno, no nĩ iranyihĩirio mbeca o hĩndĩ ĩrĩa wabici ya president na wabici ya deputy president cio nĩ kuongererwo irongereirwo mbeca. Ũririkane maũndũ ma gĩthomo nĩ maũndũ makoretwo mena mathĩna, no na mena mathĩna handũ ha kuongererwo mbeca nĩ mbeca iranyihirio. Maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mangĩ makoretwo mena nditi, handũ ha gũkorwo makĩongererwo mbeca, mbeca nĩ kũnyihio iranyihirio. Wabici ya president yo, rĩu wabici ya president haca ĩraheirwo ciringi 2 birioni, ici nĩ kuongererwo ciongereirwo kuma ciringi 1.8 birioni. Government printer ĩkongererwo mbeca ĩkaheo ciringi 944 million. Na nginya ũtungata wa ũtaro ũrerwo atĩ nĩ ũtaro wa bũrũri wa South Sudan, ũyũ nĩ ũtungata wongereirwo mbeca ũkaheo ciringi 66 mirioni. Maũndũ ma counter terrorism makongererwo mbeca nginyagia ciringi 655 mirioni kuma ciringi 500 mirioni. Wabici cia atari ya president, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio mũno, atari kĩhĩria president, no wabici cia atari ya president ikongererwo nginyagia ciringi 1.2 birioni. Na maũndũ maya mothe ũririkane ndĩratarĩria nĩ maũndũ me wabici-inĩ ya president. Na nĩgetha budget hasa ya president, ya wabici ya president yoneke kaĩ ĩtarĩ nyingĩ, budget ĩno ũrĩa ĩkĩte ĩtinangĩtio tũcunjĩ tũcunjĩ, tũgagĩcoka gũtuĩka atĩ tũcunjĩ tũtũ tũraikĩrio department itiganĩte thĩinĩ wa wabici ya president. No warorania haha, nĩ kuga atĩ wabici ya president ĩhetwo ciringi 5.3 birioni. Ũguo wabici ya president ĩyo yothe nĩ kuongererwo yongereirwo ciringi 1.5 birioni. Noguo kũrĩ wabici ya deputy president. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maingĩ marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa wabici ya deputy president. Mũbango wĩtagwo strategic priorities, thĩinĩ wa kana rungu rwa wabici ya deputy president, ũyũ ũkongererwo mbeca nginyagia ciringi 74.8 mirioni. Overall ngathĩti ĩno ĩroiga wabici ya deputy president onayo nĩ kuongereirwo yongereirwo mbeca na ĩkongererwo mbeca na gĩkĩro kĩnene. Borithi onao makongererwo mbeca kuma ciringi birioni 115, makongererwo ciringi birioni 10 nginyagia ciringi birioni 125. Kenya Police makongererwo mbeca nginyagia ciringi birioni 58. AP makongererwo ciringi birioni 1, ũguo mbeca ciao iria maraheo nĩ ciringi birioni 26.5. DCI makongererwo mbeca a megũgĩkorwo makĩgaĩrwo ciringi birioni 10. Wabici ya IG wa borithi ĩkongererwo ciringi mirioni 800, na DIG nake akongererwo ciringi mirioni 60, na icio ciothe ikĩongererwo, ririkane ndagweta mbeca cia gĩthomo na mbeca ciĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ macio mothe makanyihĩrio mbeca. Mũbango wa gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa gĩ primary ũkanyihĩrio mbeca na ciringi birioni 6. Mwaka mũthiru gĩthomo kĩa primary gĩahetwo ciringi birioni 32, rĩu mbeca ici ikanyihio nginyagia ciringi birioni 26. TSC nayo ĩkanyihĩrio mbeca kuma ciringi birioni 9.3 nginyagia ciringi birioni 8.5. Ũguo nĩ kuga mathĩna mothe marĩa makoretwo thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo, nĩ ũĩ atĩ arimũ nĩ makoretwo magĩteta makoiga mbeca itiraigana, maũndũ nĩ mathire na mbere na kũritũha. Nĩ kuga mathĩna maya ti kũhũtha mekũhũtha, nĩ mathĩna megũthiĩ na mbere na kũingĩha. Kũnyihia mbeca nĩ kuga mathĩna maya megiĩ sekta ya gĩthomo, maya nĩ mathĩna megũthiĩ na mbere na kwehereria. Ũgima wa mwĩrĩ, mũbango wa ũthaitĩri, kana tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ, mũbango wa ũthaitĩri wa mĩrimũ ũkanyihĩrio mbeca kuma ciringi birioni 4.1 nginyagia ciringi birioni 3. Hau ciringi birioni 1.1 igacoka gũtuĩka nĩ ciorĩra. No kĩrĩa kĩna kĩeha mũno nĩ atĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ ũnyihĩirio mbeca kuma ciringi birioni 6 nginyagia 1.3 billion. You can imagine, kuma 6 billion nginyagia 1.3 billion. Gĩtũmi haca gĩa kũrenga mbeca hakuhĩ ciothe cia mũbango wa bata wĩgiĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, gĩtũmi haca gĩa kũnyihia mbeca na njĩra ĩno gĩtirĩ kĩramenyekana. Maũndũ megiĩ research, maũndũ megiĩ ũthuthuria wa mĩrimũ, namo makanyihĩrio mbeca kuma ciringi mirioni 788 nginyagia ciringi mirioni 680. Akenya, nĩ kuga arĩa mehocagia harĩ ũtungata wa mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na maũndũ megiĩ ũrigiti, aya nĩ Akenya megũgĩkorwo na ihinda iritũ mũno nĩ ũndũ wa mbeca icio ciothe ndagweta atĩ nĩ inyihĩtio. No tarora haha, wabici ya president na wabici ya deputy president ici erĩ ihetwo ciringi birioni 11, hĩndĩ ĩrĩa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ na mĩbango ya maũndũ ta maya mothe ndauga nĩ kũnyihĩrio ĩranyihĩrio mbeca. Ngathĩti ĩno raiga wabici ya president na deputy president cikĩheo ciringi birioni 11, tũrabatara ciringi birioni 8 peke yake maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ macoke gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mangĩcoka gũtuĩka nĩ marũmbũiyo wega, no mbeca icio nĩ kũnyihio iranyihĩtio. Rĩu nĩ kũroneka maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma gĩthomo nĩ kũroneka ti ma bata mũno, nĩkĩo maũndũ maya manyihĩirio mbeca. Parliament nayo ĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩraheirwo ciringi birioni 48, na mbunge ĩkĩheo ciringi icio birioni 48, nĩ kũnyihĩrio iranyihĩrio mbeca na ciringi mirioni 700. Ũndũ ũyũ nĩ kũratuĩka nĩ ũrakarĩtie MPs mũno, na nĩ mambũrũrũkĩte makoria mbeca ciao inyihĩtio nĩkĩ, iria nĩ hamwe na mbeca cia thabarĩ, nĩ makoragwo na thabarĩ itaratigithia, na mbeca cia cai na mandathi marĩa manyuagwo kũrĩa parliament. Nĩ marateta nĩ ũndũ wa mbeca icio kũnyihio, no magĩteta ũguo wothe gũtirĩ hĩndĩ marateta nĩ ũndũ wa mbeca cia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mbeca ciĩgiĩ gĩthomo gũtuĩka nĩ inyihĩtio. Harĩ maũndũ mangĩ haha, na maũndũ maya nĩ atĩ aruti a wĩra a mũingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtunywo njoherera, nĩ megũte allowances ciao, na megũte njoherera tondũ thirikari nĩ ĩrenda kũhonokia mbeca. Gaka nĩko kaũndũ karĩa keho. Thirikari ĩroiga aruti a wĩra a gĩthirikari o nĩ megũtunywo mbeca, nĩ megũtunywo allowances nĩgetha thirikari yoneke nĩ yahonokia mbeca. No na mũno ikĩro cia thirĩ nĩ ironeka nĩ igũthiĩ na mbere na kũneneha. Thirĩ wa Kenya rĩu ũrorete ciringi tiririoni 12, kana hiyo na nĩ ũkinyĩte ciringi tiririoni 12, tondũ mweri-inĩ kana mĩeri 3 mĩhĩtũku thirĩ wa kĩbũrũri warĩ ciringi tiririoni 11.3. Gũkũ Kenya thirikari ĩkombete, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thirikari ĩkombete ciringi tiririoni 6.1, na tũgacoka tũkoima nja wa bũrũri wa Kenya tũgakomba ciringi tiririoni 5.2. Na nĩkĩo ahũri a biacara matarona ngombo, tondũ kũrĩa makombaga nĩkuo thirikari nayo ĩrathiĩ gũkomba. Nĩ kuga we wathiĩ thoko-inĩ ũrathiĩ gũcindana gũkomba na thirikari. Na nĩkĩo bengi irona kaba gwĩkombithia thirikari, ahũri a biacara magatigwo mekonotete gũtarĩ na ngombo mangĩkĩona. Tũrathomeirwo budget ya ciringi tiririoni 4.2, no mbeca iria tũgũkorwo tũkĩrogota itingĩkorwo ikĩrĩte ciringi tiririoni 3.3. Ũguo nĩ kuga tũgũgĩkorwo tũgĩcoka thoko-inĩ ya ngombo nĩgetha tũkombe hakuhĩ ciringi tiririoni 1. Haha nĩ ta mũndũ ũtarĩ mbeca, no handũ ha kũnyihanyihia mahũthĩro akoiga nĩ ndongerera mahũthĩro, no gũthiĩ na mbere na gũkomba. Tũgũkorwo tũgĩkomba ciringi hakuhĩ tiririoni 1 ihinda-inĩ o rĩu. Rĩu gũtirĩ nganja ciĩho, mbeca cia igeranio nĩ iracokerio aciari. Ũguo kuma mwaka ũkĩte, we mũciari nĩ ũrĩrĩhagĩra mwana waku mbeca cia gwĩka kĩgeranio. Ũririkane maya nĩ maũndũ mararĩ ho, no kũracoka kũharĩrĩrwo mbeca, nĩkĩo capitation ĩracoka gũtuĩka nĩ yanyihio. Mbeca iracokio atĩ no itinacokio biũ tondũ ti budget ĩrekĩrirwo, gũtirĩ mbeca cia igeranio thĩinĩ wa budget. Maũndũ maya mothe megũgĩkorwo magĩcokerio mũciari. Oho nĩ kũroneka wega atĩ mũbango wa kweheria mbeca cia gĩthomo gĩa bũrĩ ũrĩ oho. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgweta ĩkoiga atĩ gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa primary na secondary, maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha, no mũbango nĩ ũroneka tondũ ta gĩthomo gĩa secondary kĩnyihĩirio ciringi birioni 10. Mũbango ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka nĩ kweheria maũndũ mothe megiĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩa bũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Uhuru Kenyatta nĩwe woigĩte thirikari nä ĩrĩ rũmagagĩra mbeca ciothe cia gwĩka kĩgeranio, no gaka nĩ kaũndũ karĩ gega biũ nĩgetha maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa bũrũri macoke gũtuĩka nĩ makinyanĩra. No President William Ruto rĩu nĩ eheretie mbeca icio ciothe cia kĩgeranio. Maũndũ ma budget nĩ maũndũ matarĩirio na makarikĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩrĩkia na nja wa bũrũri wa Kenya, ndege ya India ĩrathiĩ ya kũrĩa Ngeretha, ĩrathiĩ ya London, nĩ ĩracokire gũtungumana na ĩroraga andũ matanyihĩire 242. Ĩno nĩ ndege kũratuĩka ĩrathire ĩgũthĩte nyũmba na yagũtha nyũmba, ĩracoka gũtungumana na ĩratuthũka mwaki. Ĩno nĩ ndege ĩragũire kũndũ gwĩtagwo Ahmedabad bũrũri-inĩ wa India. Mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrarutagwo nĩ mĩĩrĩ ĩronekaga ĩna mahĩa. Kenyambe nginyie hau, macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, mathaa ma kũrora Daily Nation nĩ mathira, thaa 1 nĩ yarũgama, no rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa mathũgũta ma mũingĩ na rĩtana rĩa oragani Albert Ojwang makorwo makĩnyitwo. Maya nĩ maũndũ mareyonanĩtie na makeyumĩria wega mũthenya wa ira, andũ magĩcokerera maandamano. City Center nĩ kũndũ kũratindire mbara, nĩ kũraiguĩkire nginya mĩrĩro ya rithathi na tear gas, ũndũ ũrathararĩtie nginya mĩhang'o mĩingĩ ya gĩbiacara. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakunĩkĩirie maũndũ ma ũthomi wa budget. Ngathĩti ĩno ĩrenda kũmũrĩka maũndũ maya megiĩ budget kũrĩa bunge, budget ĩgĩthomwo. MPs aingĩ, ndiũĩ kana nĩ gwĩtigĩra maũndũ marĩa mararĩ na marathiĩ na mbere gũkũ gatagatĩ ka Nairobi, MPs aingĩ matinoneka nyũmba ya bunge. 349 kũrarĩ na MPs matarakinyĩte 100. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Geto Gatonyo wa Bogwe man. Getwo Coconut Njamba karaunengere mwenjerere. Ĩĩ, kwĩra atĩa, Mr Mwenjerere? Niĩ I mean, I mean, Njamba Karau no ĩkĩrĩ. No Mwenjerere. No ĩkĩrĩ na Mwenjerere. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndaire wega. Ĩĩ, maũndũ no marathiĩ wega gwakwa. Aha, good, good, good. No bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega. Guo mũciĩ gwaku kwĩna thayũ? No waga gwĩ thayũ. Ĩĩ, eke ngwĩre, harĩa umaga o mũthenya o mũthenya hangĩkorwo hena thayũ rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ gĩa kũgocera Ngai na kũmwĩra nĩ wega. Ndũrona ũritũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo wĩ haha, togoka rĩu ũkoiga, "Njĩtagwo Njamba Karau, nengere mwenjerere," ũgaikĩrio kĩ message kuma mũciĩ. Wĩenjererithie tu kũu we. "Mwenjerere wa njũ, useless." Ũgeragia kuga mwenjerere ũcio ũkarema. Ngauga mwene. Ũthiaga kuga, "Njamba Karau, nengere mwenjerere." Thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata. Nĩ kĩndũ gĩa bata. Ũmenya thayũ, ndũngĩgĩthiĩ nduka-inĩ uge, "Rehe thayũ kiro." Ĩĩ, atĩ thayũ waigana. Atĩ ekemerie. Etũ maĩ. Tũmaĩ merie thayũ ũyũ ĩ ndigatunyĩrwo mũciĩ. No nawe ona ũngĩnyua harĩa wathirĩra no ũcokire. Ndũgũkĩgũra rĩu wa gũgĩkua. Ndeheraga thayũ kaigana. Ũrĩa ugaga atĩ, "Rehe nyambe mererie hanu." Ũkĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, ithuĩ ndambaga kũmeria ndawa, ũcoka ũkoiga, "Nengera to gũkua." Ũngĩkĩmenagĩria hau. Ĩkorwo nĩ wĩiyagwo. Nĩ ũkũborwo. No ndĩrakwĩra ta rĩu atĩ korwo nĩ Ngai nĩ ombire akĩhitha indo ingĩ ta toro, atĩ ndingĩũka ngũbore toro waku. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu imagine mũtheni atĩ ndangĩgakoma. Ĩĩ. Kana ta rĩu ta gũkũ ũguo ĩ, atĩ ta rĩu woka waikara haha, nga make sure nĩ ndataima toro waku na Ngai anakũng'orota igĩrĩ. Ũgĩkoragwo gĩtonga kũu nja gwĩ ikũmbĩ rĩa toro kĩihũrĩtie wa mũtheni ndarĩ kĩ. Ndarĩ ona. Atũraga ũguo machokabu. Ah. Ngai nĩ mwega. Nĩ wageithio nĩ Ruben Justus. Ruben Justus, nĩ ndageithĩka. Aranjĩra kũu kwao kanitha nĩ iraiywo mũno. Ĩ, ndonire kĩũndũ kĩu, by the way. Ndiũĩ anga nĩ gũthũkire gũkũ tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kanitha kũiywo nĩ kĩarĩ ho na rĩu nĩ gĩcokereire mũno. Na to sound, tene nĩ maiyaga inanda cia kanitha. Anga magagĩthiĩ kwendia. Kana hihi mũndũ akĩhũraga ona keyboard ũraiya yake anyway. Okorwo nĩ ũrake kana nĩ megũkĩendia. No rĩu nginya kwanja kĩrĩa maraiya nĩ ndibei. Ĩĩ rĩu marakunda ta rĩu arĩtarĩ-inĩ ũkanengererio toti igĩrĩ ũguo. Magakundĩra hau. Atĩ he handũ haugaga atĩ ũkai nyũmba-inĩ ya baba kwĩna irio na kĩanga twĩke atĩa? Kwĩna itindo. Rĩu ona ũragĩikara hau hanyu ũgatonya ũkona kanitha yahetũka. Bua. St. Andrews Matura. Ĩyo nĩ mabati maiye. Oh, nĩ mabati. Karibu ka kanitha ĩrathiĩ. Ĩ, njĩra ĩno ya mũtharaba rĩ. Kathiĩ ona turathi. Rĩu rĩ. Gagathiĩ kageretie gakaiya mabati ma kanitha. Gagĩthiĩ kũhũrĩra gwako rĩ, gakariganĩrwo rĩtwa rĩa kanitha rĩikare thĩiniĩ. Gakahũrĩra rĩkagũra nja. Rĩu mũndũ ahĩtũkaga ũkona hau bedroom ya ihĩĩ. PCA Keno. Wakai gũgatururia. He kanitha ũrairwo na maya nĩ maũndũ ma kĩeha. Ũraiywo ciranyua ndibei na ireteithia kanitha ũcio. Atĩ nĩgetha gũtiga evidence. Kũu kũngĩ na kũngĩ kwĩrairwo nacio irakuire nginya ikombe. No kũrĩ ikombe cia cia magongona cia kanitha. Ndĩrarigwo nginya ikombe. Rĩu kũnyua nakĩo kĩ? Kũrĩa mũndũ akĩnyua cai mũciĩ. Na gĩa batha. Na akahura. Nĩ gĩtithambagio. Batha ndathambagia gĩkombe. Mahuraga ũũ tu na akanyua nakĩo guo. Gĩtĩgĩ gũthambio. Nĩ ũthayo. Aya. Inyuĩ mũreka maũndũ macio mũtige piũ. Kana mũgĩe kĩrumi. Nĩ wĩna Nebukadineza nĩgetha arĩe nyeki ta nyamũ. Agĩrĩte ikombe cia kanitha. Akanyuĩra mũng'arĩ. Ĩni. Anyuagĩra na ikombe icio rĩu anyuĩte na icio ciothe cia thahabu cia gwake. Akanoga. Akoiga ngĩrĩra iria cia kanitha rĩu agekĩrwo mũng'arĩ hau. Guoko gũkĩandĩka maũndũ marĩa acoke gũcemania. We wĩmenyere mũno ndũgacemania na maũndũ ta macio. Anyway, karibu sana.